Nĩ gĩikaro gĩa gĩkundi kĩa Kenya arĩa maraigua marakarĩtio nĩ mĩario ya muku kuma kũrĩ ateti amwe hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti. Akenya aya makiuga mĩario ĩno ĩcũngĩrĩirie rũmena na kũbũrithania mũingĩ. Gũkĩrĩ ũguo, maroria ateti kunĩra tũnua twa wĩthĩgĩ hĩndĩ ya mĩcemanio ya ũteti nĩguo kwĩthema barĩ kũgayũkania Akenya na mĩthingi ya kĩũkabira. Kĩte kwĩra atongoria aitũ, particularly andũ aya a siasa, atongoria aitũ, please, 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 magerie kũ campaign na njĩra ya thayũ, magerie kũhũthĩra ciugo cia kũrehe thayũ na kũnyitithania andũ, tondũ rĩu twambĩrĩria kũgayana bũrũri ũyũ witũ, gũtingĩkorwo kwĩna gũtingĩagĩra. Atongoria aya maugĩte nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũrongerereka o mũthenya, ateti matibatiĩ gũtinda makĩririkania mũingĩ kũrĩa umĩte, na ithenya-inĩ rĩu magĩrĩirwo nĩ kũnyitithania Akenya. Tũtige siasa cia kũgayania andũ, tũtige siasa cia kwĩra andũ atĩ andũ aya nĩ oru kana andũ aya mahana nĩ kũmeta marĩtwa matagĩrĩire, nĩgetha tũgĩe na gĩthurano kĩrĩ na thayũ. Viongozi wetu wote waendeleze hali ya amani katika kampeni zao za kisiasa ili uchaguzi mkuu utekelezwe kwa njia ya utulivu na visa na matendo mabaya ambayo tuliyashuhudia katika miaka iliyopita yasirudiwe tena. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria nĩ morĩtie ateti kũbunjia thayũ na magie na kwĩnyibia gũkũ makĩthema mĩario ya rũmena na ĩrĩa ĩngĩtuthũra ngũĩ. We urge political leaders and politicians to exercise civility in conducting their campaigns. Ultimately, you find that it's the women and the children, people living with disability, the elderly that bear the consequences if there is violence. Ihinda-inĩ rĩu, mũthikabu wa kanitha Gatoreki Diocese ya Eldoret, Dominic Ngetich, nĩ ũrĩtie thirikari kuoera ikinya rĩa watho arĩa othe mekũnyitĩkana makĩaria mĩario ya rũmena. Them be arrested and prosecuted as the law requires. So the problem is when we begin to talk about the top people, this protecting this and that, that is how we kill our nation. Maya mokĩte rĩrĩ bonge cia ũiguano wa bũrũri na obici ya mũnene wa thitango cia mũingĩ cikoretwo mũbari-inĩ wa mbere kũbe mũkana atongoria arĩa mararĩ mĩario ĩngĩgayũkania ndũrĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. God is good.